Nĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩkũrehete hamwe bamĩrĩ, rũhonge rwa igoti rũgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na maabitha angĩ a thirikari gũcakaya na kũririkana mũcirithania wa igoti rĩa Makandara Monica Kivuti ũrĩa wĩrĩga kũũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi arĩ wĩra-inĩ. And our shed is on Makĩmũcakaya bamĩrĩ yake nĩ mamũgwetire ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũrendete bamĩrĩ yake na oho akehotha maũndũ-inĩ matiganĩte ma gũteithia mũingĩ arĩ na wĩrutĩri mũnene ona kanitha-inĩ. Your presence is uplifting and your love knew no bounds. I will dearly miss you and do my best to be the man that you wanted me to be based on the example that you set out for us. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte kũragwo kwa Monica nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ rwa igoti na gĩko gĩkĩ gĩkĩonania kwaga gũtĩĩa muoyo wa mũndũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ na guoya mũnene. Indeed, the killing of a judicial officer in the seat of justice is unprecedented, and to us it amounts to an attack on judicial independence and the rule of law and the values cherished by our Constitution. Na nĩguo gũtĩa Monica, Koome augĩte nĩ ihinda rũhonge rũrũ rũrũmbũiyo ta honge iria ingĩ cia thirikari na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana, kuona kwa ihinda makoretwo magĩkaya makĩendekithia mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio no gũtikinyanagĩra. We must, as a nation, find the conscience to treat the judiciary as a co-equal arm of government with the same resources extended to the executive and parliament. Mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu aiyũirwo nĩ maithori na ruo rũnene nĩ atarĩirie ũrĩa mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati-inĩ, akiuga mũndũ angĩaga kũiganĩra na itua rĩa jaji arĩ na wĩyathi wa gũcokia cira riko no ti kuoya ikinya rĩa kũragana. Protect us and don't kill us, irrespective of whatever wrong you think we have done. Don't kill us. We have families and we deserve to live, not to die. The tragic death of Hon Kivuti will be in vain if the organs with the obligation to facilitate and resource the judiciary continue to turn a deaf ear. Mwandĩkithia wa rũhonge rwa igoti Winfrida Mukaya nĩ atambũrũkirie mamwe ma makinya marĩa mekwamba gũtacũkio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara nĩguo kũnina guoya wa gĩko ta gĩkĩ gwĩcokera rĩngĩ. Committed to fast track the revival and completion of the boundary wall and the sentry area, which will be modified to act as a security screening center. Makĩmũcakaya maabitha a ũcirithania igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Makandara maugĩte Monica ararĩ gĩtugĩ kũrĩ o na rĩu guoya wao nĩ kana maroka wĩra nĩ marĩinũkagĩra bamĩrĩ ciao marĩ agima. Many of us cry today, cry more because of the fear of our security. There is room either to file for a revision, review, or appeal. Please don't kill us. Magoti matiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ matabanirie igongona o ta rĩrĩ rĩa kũmũcakaya mũcirithania Monica Kivuti. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.